Ĩĩ nĩ hĩndĩ ciothe. Ũkĩgeithie mũthikĩrĩria. Thikĩrĩria wa Kameme FM ndakũgeithia rũcinĩ wĩ mwega. Tagwo Karango wa Mũraya na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ haha nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjarahũra. Mwĩraga Thursday tũtikomaga. O rĩu ndagĩka ingĩ rĩ tũkũhunjagia na ndungata ya Ngai Apostle Teresia kũrĩa Kasarani, kiugo kĩa mwĩhoko. Very true. Na rĩu twarĩkia twĩranaga hatirĩ bata wa kũinũka. Aca. Tũngĩinũka gũthiĩ gũkoma ithaa rĩmwe. Tũcoke coke ũke. Ĩĩ rĩu ithuĩ tũkũinũka rĩu twauma haha. Yes. Raisa nĩ sacrifice nene mũno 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 mũno. Amen. No nĩ tũĩ atĩ wĩra wothe wa Ngai ũrĩa mũndũ ekaga wĩna mũcara. Very true. Asante sana Karijei. Yes. Na Ngai witũ arogĩgũtũria mũno. Amen. Ngai arotũria Kameme mũno. Amen. Tondũ wa platform ĩno. Very true. Yatũheire gĩa kũgayanaga kiugo kĩa Ngai. Na reke ngwĩre my friend. Yes. Nĩ ndĩra ngoretwo kũrĩa gwitũ Murang'a over the weekend. Yes, yes. Na reke ngwĩre andũ nĩ marathikĩrĩria ũhoro ũyũ. Mũno. Andũ nĩ marathikĩrĩria. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno na makanjĩra nĩ tũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na ndĩramenya tũtikagia ngundi rĩera-inĩ. Very true. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũiguĩte atĩ harĩ andũ maraigua ũguo mũroiga. Very true. Ũguo harĩ andũ arĩa othe matwendete, arĩa othe mathikagĩrĩria tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Nĩguo. Kuma mũthenya wa Monday nginya Friday. Yes. Ngai witũ aromarathima mũno. Amen. Na nĩ ũrahutia mĩtũrĩre mĩingĩ. Hallelujah. Ngai arogũtheremia mũno mwana witũ. Amen, amen. Ngai arogocwo mũno. Amen. Na nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia andũ arĩa magĩũkĩte kana kũrinũ ndungata cia Ngai arĩa magĩũkĩte na Karango, no twambe twarahũre kĩiguo nĩ twagĩkinya. Ĩĩ. Ĩni. Ũkai andũ a Mwathani na mwaraũre ngoro, mũigue thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli tene, wathĩnĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake, na airĩtu na ngenge ciothe, na atumia othe a ndigwa. Rĩrĩa maithirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova, nake akĩmaigĩra ngoro, akĩmarekereria ithandũkũ rĩtagwo na rĩarĩ hinya wao, ningĩ rĩarĩ tawa wao, ona kĩmũrĩ kĩao. Nyũmba Jerusalemu thũ ciayo ikĩmiunanga, na athĩnjĩri makĩũragwo nĩ thũ nayo cia njora. Ndamũthaitha mũigue ruo nĩ thĩna ũrĩa wonirwo nĩ athuri na atumia othe, makĩaga magongona, nakĩo na airĩtu ao mahanire ndũrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ magire ũhiki ũrĩa warĩ mũtheru. Ciana ciao ikĩhanana na ciana cia ndũrĩrĩ, nĩ kwaya igongona itheru rĩa Ngai wa Jakubu. Wathiĩ kũ agendia wĩna thanju na rĩgu, rũgendo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai witũ, na kũrutwo na kwega kĩgongona kĩanda, kĩgongona kĩanda, gĩtũthiĩ gwake mũciĩ. Kaĩ mũtangĩtigĩra, mũtakĩrĩa aingĩ. Acani tũtirĩ guoya, twĩna arata hakuhĩ, araika aingĩ meho, na Mwathani Jesũ Kristo, na Mwathani Jesũ Kristo, nĩ mũtũtaara. Ngĩriĩ tondũ mũgũthiĩ gũkora kĩ. Omanagĩ Mwathani agatũhe tũtigacoka gũthĩna nĩ kwa Ngai tũratũũra nĩ kwa Ngai tũratũũra mĩthenya yothe yothe tũngĩgĩũka na ithuĩ ũguo mwathũra Athani mũtingĩrehwo ũguo ndogo ega Jesu Kristo nĩamwĩtaga nake no amwetereire nake no amwetereire mũciĩ ũcio mũthaka ũngĩgĩũka na ithuĩ ũguo mwathũra mũtingĩrehwo ũguo ndogo ega ma Jesu Kristo nĩamwĩtaga nake no amwetereire nake no amwetereire mũciĩ ũcio mũthaka arĩa marĩ na hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio nĩ arĩa mekũrũa mbara ĩno na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginya rĩrĩa arĩa marĩ mbere nĩnjũgũma ngaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji rũcitũ na imenye andũ othe hĩndĩ wake wani wa Jehova mbara ndĩna hinya wa Jesũ tondũ arĩ na hinya wothe nĩkĩo ndingĩtigĩra ona kũndũ gwĩkuo o nginya ngatoria Caitani njũgũma ngaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji rũcitũ no imenye andũ othe riri wake wani wa Jehova. Amen. Oh yes, migambo ĩyo ũramĩigua mĩega mũno kuma gũkũ gwa Kameme kau ka mũingĩ ceceni yaku ya kĩmerera ceceni wendete tabarĩra-inĩ yaku ĩgagũra kĩroho ũkĩrĩ mũthenya wa Friday rĩrĩa tũkaga tũkĩgagũra kĩroho na tũgagĩthathaiya Ngai na gĩkũrinũ. Good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria Kameme ũkĩrĩ mwega na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahingũrĩra Kameme gaku rĩu ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa twambagĩrĩria nayo gũkũ kĩroko tũkanengera Ngai ithenya rĩake nĩgetha agagĩtũtongoria nĩgetha Ngai agagĩtũnyita guoko. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai Karango wa Mũraya na ndanagĩũka wika. Yes. Ĩragwo ya mũndũ ũmwe Ĩthiagĩrwo ũgĩa tondũ tigo cito kũratuka nĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ rĩu ngwenda kuga ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũgĩkĩa. Yes, yes. Na nĩ ndoka na ndungata ya Ngai mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha ndoka na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Joel Mĩano nĩ brother ya mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ĩĩ ni matihanana ngwĩrĩte tarĩ mũndũ mũrathime mũndũ no nĩ mũraihu mũndũ mũrathime kanini ndoka na ndungata ya Ngai ya kuma kũrĩa Nyaikuru anĩrĩ muru kĩroe Haha Rironi Rironi wa werũ wa Kĩmotho. Yes. Nĩo twĩnao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Yes. Ngai witũ nĩ mwega na tũgagĩcokia ngatho nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai akorwo agĩtũteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndagĩka ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩguũria maandĩko na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria kiugo kĩa Ngai na Jehova Ngai nĩ njũĩ nĩ ekwaria na ngoro citũ. Nĩ thaa 10:38. Ngai atutwite amuthaithi rucini rwa umuthi na reke ngwire Karangu uhoro wa guthurwo ni Ngai ati gukorwo wi matigari ti undu wa kawaida gatagati-inĩ ka andũ aingĩ na Ngai agetĩkĩra tu gũkũhũthĩra imagine o ũguo ũhana one o ũguo tu ũhana Ngai arĩ na andũ aingĩ mũno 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 no harĩ gĩtũhe njamba ĩmwe yatũraga ĩnyariraga kanitha na njamba ĩyo yes amĩhũthĩrire o ũguo yes ĩhana rĩmwe Ngai nĩahũthagĩra andũ arĩa matangĩtanywo nĩo nĩguo ndiũĩ kana nĩwanyita andũ arĩa Ngai ahũthagĩra nĩ andũ arĩa matangĩtanywo atĩ aya no mahũthĩrwo no tondũ tha ciake ikoragwo ciĩ ciama na iguagĩra o ũrĩa ekwenda kũiguĩra tha nĩ atũiguagĩra tha na agatũhũthĩra o ũguo tũhana tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ tũkoretwo tũkĩra na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa programu ĩno ya kwĩgagũra kĩroho na nĩ ndĩrakorire andũ handũ na maranyũmĩrĩria mũno yes maratũma njigue ti wĩra wa tũhũ tũraruta ũkĩigua mũndũ agĩkwĩra Karangu nĩ waragĩria ngoro yakwa yes na rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũkirĩrĩria na to gũkirĩrĩria tu gũkirĩrĩria tũkĩhoyaga hallelujah gũkirĩrĩria tũkĩhoyaga praying and waiting yes nĩ kũhoya tondũ tũhoyaga tondũ nĩ tũĩ atĩ ũrĩa tũhoyaga ũrĩa wombire matũ ndarĩ thĩna wa matũ atwĩkĩrire matũ ũmũthĩ ũyũ Karitei yes nĩgetha ũthikĩrĩrie mĩgambo wega wikirite headphones yes koguo nĩ ndĩrona ũkĩ-adjust knob haha nĩkĩ yes nĩgetha kĩrĩa we ũraigua na ũrĩa ũratũthikĩrĩria onake aigue kĩndũ kĩega nĩguo Ngai ũrĩa wakũheire matũ maya rĩ maraigua rĩ maya maratũma mũthikĩrĩria akinyĩrwo nĩ mũgambo mwega rĩ onake ndarĩ thĩna wa matũ oh yes koguo nĩ aiguaga he mũndũ ũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ he mũndũ ũrarigwo kana Ngai nĩ aiguaga rĩu Ngai andũ makũrĩ we ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ aiguaga ndarĩ thĩna wa matũ matirĩ njika make matirĩ njika koguo ũrĩa wothe ũramũhoya Ngai witũ nĩ araigua ona kĩu kĩragũthĩnia Ngai witũ nĩ araigua na ngwenda tũthome tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu Jakubu ndungata ya Ngai wa toro wa matha Jakubu 5 mũhari wa 7 tũigue kiugo kĩa Ngai ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme nĩguo gũthomera maandĩko njĩtwo wa toro wa matha na tũrathoma ibuku rĩa Mũhunjia Nĩ Jakubu 5 mũhari wa 7. Karatathi ga gũtara nĩ 1377. Tũigue ũrĩa kiugo gĩkuga. Hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ rĩ, kiragĩrĩriai o nginya rĩrĩa Mwathani agoka. Hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ, kiragĩrĩriai nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agoka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo twetereire ndungata ya Ngai. Yes. Tũtikiragĩrĩria ta andũ matoĩ nĩkĩ kĩratũma makirĩrĩrie. Aca. Tũkiragĩrĩria tũkĩmenyaga Mwathani witũ no agoka. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh yes. Nĩ ndĩraheirwo mwĩhoko mũno nĩ ndereba cia kũrĩa Naikuru. Iria cikuaga kuma Naikuru nginya Eldoret. Ndĩracemanirie nao na maranjĩra ithuĩ nĩ tũrathimaga mũno. Yes. Na tondũ onacio nĩ marathimagwo rĩ, nĩ ũkwenda kwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩmere atĩrĩrĩ, kiragĩrĩriai. Oh yes. Kiragĩrĩriai nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ agoka. Nĩguo. Oh yes. Karitei. Nĩ maũndũ maigana ũratanyĩra Ngai. Kiragĩrĩria. Yes. Nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ageka atĩa? Agoka. Agoka. Tondũ ona ikara. Oh yes. Nĩokaga. Ndarĩtĩra. Hena mũtumia ũrarigwo atĩrĩrĩ, ũranjĩra ngirĩrĩrie kĩ? Njagĩte mwana mĩaka 10. Yes. Niĩ na nĩndĩraingatirwo. Ndĩramwĩra atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiragĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agoka. Oh hallelujah. Mũkristiano ũtakiragĩrĩria rĩ, mũkristiano ũcio ndarĩ igai. Nĩguo. Andũ arĩa makiragĩrĩria kuma mweri 1 nginya mweri 30 rĩ, kana mweri 31 rĩ, gwakinya mweri 1 ya mweri mwerũ, yes, gĩtonga kĩrĩa kĩmandĩkĩte nĩ kĩroraga ũkirĩrĩria wao na gĩkamarĩha. Oh yes. Kũrĩ andũ aingĩ mũno Ngai akũririkana na ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria. Oh yes. Ta thiĩ na mbere. Ta rorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciuma thĩ, o iria irĩ bata ategũcithethũkĩra. Ta rora. Kiugo kĩraringithanio na rĩrĩ, atĩ gũkirĩrĩria gwitũ kũhane ta ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio. Bwana asifiwe. Ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio, ta imagine mũrĩmi ũrahanda, ũrĩa aharagĩria mũgũnda, arĩkia kũharĩria mũgũnda rĩ, agaita thumu, akahanda, ageterera mbeũ ĩrĩa ahanda nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgatuĩka irio. Gũkirĩrĩria gwitũ gũbatiĩ kũhana kwa mũrĩmi ũcio. Angĩkorwo we ndũkiragĩrĩria, ũhandaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ ũreterera ũgethe, gũkirĩrĩria gwaku. Nĩũrona mũndũ akĩhanda rũcinĩ acoka agathiĩ hwaĩ-inĩ kũhukahukia, one kana nĩ arore kana nĩ ikũrire. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, kiragĩrĩriai na ta rorai ũrĩa mũrĩmi akiragĩrĩria. Ndũthome wa toro. Tũigue raini o rĩngĩ. Ta rorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata ategũcithethũkĩra, o nginya ikũirĩrwo nĩ mbura ya mbere ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria. Hallelujah. Mũrĩmi ndathethũkagĩra irio. Ndũngĩkora ahana gaturu, ahande ũmũthĩ na athiĩ ahukũrie one ũrĩa ĩrakũra. Gaturu tondũ nĩko gatarĩ tha, nĩko kaumaga mũrĩmi thutha, gĩgathiĩ gakĩhukũragia. Ithuĩ tũgũkirĩrĩria na tũtigũkirĩrĩria ta gaturu, atĩ wĩra witũ nĩ kũrora harĩa yahandwo, tũthiĩ tũhukũrie, tũthũkie mbeũ. Tũrĩkiragĩrĩria tũkamenya atĩrĩrĩ, mbeũ ĩno tondũ nĩ yahandirwo, ihinda rĩayo rĩakinya, rĩa kũmera, rĩa gũciara, ithuĩ nĩ tũgakenerera kĩrĩa gĩatũmire tũkirĩrĩrie. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, ta rora ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra mbura ya mbere. Bwana asifiwe. Nĩ andũ aigana mangĩhota gweterera kurĩrwo nĩ mbura ya mbere, meterere kurĩrwo nĩ mbura ya kerĩ, meterere kurĩrwo nĩ mbura ya gatatũ? Ũcio no mũndũ ũkiragĩrĩria. Wetereri. Ũcio no mũndũ ũkiragĩrĩria. Nĩguo. Wanjĩrire kiugo na gĩkĩnyũmĩrĩria mũno ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kuma hĩndĩ ĩyo wa-applyire wĩra ũyũ gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire rĩ, nĩ mĩaka ikũmi na kĩ? 11. 11. Koguo we wĩ kĩonereria kĩa andũ arĩa makiragĩrĩria. Nĩguo. Very true. Angĩkorwo ũmũthĩ, angĩkorwo niĩ Karangũ ndikiragĩrĩria, Nĩguo. ndingĩhota kũhunjĩria andũ ũrĩa marĩkiragĩrĩria. Nĩ ma. Tugaga atĩrĩ kũrĩa gwitũ, atĩ Gĩkũyũ ugaga atĩ mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga. Yes. Koguo mbura ĩrĩa ĩhiũhaga nĩ ĩrĩa ĩtarĩ kĩmera. Nĩguo. No tondũ mbura ĩrĩa twetereire nĩ mbura ĩrĩa ĩna kĩmera, ithuĩ tũgũtũra tũkirĩrĩirie. Nĩguo. Tondũ mbeũ ĩrĩa yahandwo thĩ, Bwana asifiwe, Amen. Ngai witũ nĩ gũtũmũld aratũmũld Oh, yes. nĩgetha atũtue kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũciarĩra maciaro rũciũ. Nĩguo. Kĩndũ kĩrĩa process nĩ njũĩ nĩ nditũ, tondũ no nginya twĩtĩkĩre kurĩrwo nĩ mbura ya mbere, twĩtĩkĩre kurĩrwo nĩ mbura ya kerĩ, nginya hĩndĩ itũ ya gũciara. Very true. Bwana asifiwe. Amen. Ndiũĩ kana karita-inĩ tũkũhota gũthondeka ngurubu ya andũ makiragĩrĩria, Oh yes. ona kana nĩ maragerera ruo-inĩ, tondũ mbeũ yahandwo thĩ Nĩguo. yambaga gũkua, makamenyaga ona kũhana ũguo kũhana watoro witũ, niĩ nĩ ngũkirĩrĩria. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Andũ makiragĩrĩria. Na nĩ ngwenda tũrũge hanini tũthiĩ ibuku o hau, tũthiĩ mũhari wa 13. Andũ arĩa makiragĩrĩria. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Thikĩrĩria, hĩndĩ ĩno tũrakirĩrĩria rĩ, nĩkĩo gĩatũma ndũge hau rĩ, hĩndĩ ĩno tũrakirĩrĩria rĩ, kũrĩ maũndũ tuonaga. Ũkirĩrĩria-inĩ ũyũ. Ũkirĩrĩria-inĩ ũyũ kũrĩ maũndũ tuonaga. Na nĩkĩo kiugo kĩrambĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu hĩndĩ ĩno mũrakirĩrĩria wonete ũũru. Bwana asifiwe. Amen. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku wonete ũũru, akorwo ararigwo atĩrĩrĩ, Karangũ na Karitei maranjĩra ngirĩrĩrie nĩkĩ na ũũru ũrĩa ũngorete. O Jakubu ĩyo 5 mũhari wa 13, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu wonete ũũru. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wa wĩra wanyu wonete ũũru. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tondũ ũkirĩrĩria-inĩ gwĩka wega gũtigiragia wone ũũru. Nĩguo. No Ngai ũrĩa ũrĩhaga wega na wega Nĩ nĩ atũhatũraga ona hĩndĩ ĩrĩa tuona maũru. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ waigua. Ĩĩ. Gwĩka wega gũtingĩgiria wone ũũru. Okay. No ũkorwo ũgĩka wega no bado wone ũũru. Na wone ũũru. No Ngai ũrĩa ũrĩhaga wega na wega Nĩguo. na ndarĩhaga wega na ũũru, ona hĩndĩ ĩrĩa tuona ũũru wega-inĩ nĩ atũhatũraga. Hallelujah. Tondũ maũndũ nĩ maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, Oh, yes. no Jehova we mwene Nĩguo. nĩ amũhatũraga kũrĩ mo mothe. Maũndũ marĩa mega na marĩa moru makoraga andũ othe o ũndũ ũmwe, andũ arĩa thingu na andũ arĩa aganu. Yes. Koguo process-inĩ ĩno ya gweterera nĩ gũkoragwo na challenges. Na nĩkĩo kiugo oro kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa 13 wa Jakubu 5 mweri wa 13 ĩroria nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru. Tondũ kũrĩ maũru matũkoraga o tũrĩ o ũkirĩrĩria-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩkĩo ũkoraga Karitei witũ nĩ ũkirĩrĩirie na nĩ wetereire Ngai. Harĩ mũndũ ũrarigwo ndĩreterera Ngai atĩa na ndĩmwetereire na nyũmba yakwa ĩkahingwo. Macio no mamwe ma maũru marĩa makoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akirĩrĩirie. Ngai ndarĩ acenjia rĩtwa, akĩambia gwĩtwo Ngai ũtahingagia irĩko tondũ nĩ wacemania na maũndũ moru. Hapana. Ona rĩrĩa twĩ maũru-inĩ atũmagĩrĩria agatwĩra hetũkagĩra ũũru-inĩ, hetũkagĩra nduma-inĩ ĩyo ngĩũka gũkũrehera ũtheri. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru. Onawe karite yu mũthĩ no gĩtũmagĩrĩria kwĩ hĩndĩ ũiguaga niĩ nyũmagĩrĩria andũ niĩ ndĩmeraga atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai niĩ ndĩmeraga makirĩrĩrie ona niĩ haha nĩ ndaigua nĩ ngũbatara kũũmĩrĩrio tũrĩ process-inĩ ya gũkirĩrĩria kwĩ mathĩna mokaga kwĩ moritũ mokaga no nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru eke atĩ ũcio wona ũru nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe ũcio nĩ ahoe ĩ ũcio wonete ũru mũkristiano wonete ũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩ kĩambĩrĩrie gũkĩra akĩtwandĩkagĩra social media niĩ ndĩraigua nguĩte ngoro niĩ na ndikĩenda kũigua ũhoro wa Ngai ũcio mũkristiano wonete ũru arĩ njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ abataire gwĩka abataire kuhoya. Amen. Bwana asifiwe. Ndabataire gutinda akiandika uria thirikari ituhinyiriirie uhinyiriirio ni thirikari iriku na thirikari ya matu-inĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ we wona ũru hoya. Hallelujah. Ndĩranyita wona ũru hoya tiga gũtinda ũgĩteta ta ateti aca hoya. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩona ũru instead ya kuona ũru tuhoe tuonaga ũru tuga complain Ngai ndacokagia mateta kũrĩ andũ matetire hĩndĩ ĩrĩa oragire Dothani na Kora na nĩ tondũ wao gũteta tu Ngai akĩmoraga onao ti Ngai eka atĩa rĩu Ngai nĩ atĩa weka hĩndĩ ĩrĩa nake Ngai aiguire ũndũ ũrĩa andũ aya mateta nake akĩmoraga matiarĩ magakua aca macemanirie na gĩkuũ nĩ gũteta nĩ ũndũ wa mateta nĩ ũndũ wa gũteta mũkristiano ambĩrĩirio nĩ karitĩi na karangũ ona wona ũru ti ihinda ritũ rĩa gũteta nĩ ihinda ritũ rĩa kũhoya. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ngai witũ nĩ aiguaga andũ arĩa mamũhoyaga tondũ ngwĩririe atĩrĩrĩ ndangĩtwĩkĩra matũ na nĩ tũiguaga namo na akorwo we ndaiguaga nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe. Bwana asifiwe. Nĩ ũru ũrĩkũ ũcio ũgũkorete mũthikĩrĩria ndũrĩ na ihinda rĩngĩ kana ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhoya tondũ mahoya maga menya ndwetereire muoyo. Bwana asifiwe. Watro ndũthome nĩ harĩ wonete wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marakirĩrĩria rĩ ndakwĩra maũndũ marĩa mega na marĩa moru makoraga andũ othe o ũndũ ũmwe ũkirĩrĩria-inĩ njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ andũ monagĩra wega na njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria kũrĩ andũ monaga ũru ũrĩa wonete ũru ndanerwo eke ũndũ ũngĩ erwo ahoe nĩ ũrĩa wonete wega nĩ harĩ wonete wega nĩ aine rwĩmbo rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wonete wega. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wonete wega nĩ rũcinĩ rwaku rwa kwarahũka twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya rũgĩtwĩra atĩ mũtumia ũrĩa ũtaciaraga aine rwĩmbo ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa wothe wonete wega hatirĩ ũndũ ũngĩ abatiĩ gũtinda agĩka nĩ atige gũtwĩganĩra ũrĩa onete wega ũcio abatiĩ kũina rwĩmbo nĩ andũ aigana mangĩ comfort wega ũrĩa monete wega ũrĩa moneire Ngai-inĩ maũtue rwĩmbo atĩ kanua gaku gakaigua gũkĩinwo atĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire. Bwana asifiwe. Wonera wega kwa Ngai tigana na ndeto ingĩ ina rwĩmbo wonera ũru kwa Ngai tigana na ndeto nyingĩ hoya. Bwana asifiwe. Wonera ũru kwa Ngai tondũ gũkũ kwa Ngai nokuo ndakwĩra mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu macemanagia na maũndũ mothe o ũndũ ũmwe. Ti atĩ tondũ wĩ mũthingu hapana nĩ megũgũkora watoro witũ tondũ ndakwĩra gwĩka wega gũtigiragia wone ũru no hĩndĩ ĩrĩa wona ũru Ngai ũrĩa ũhatũraga andũ arĩa endete maũru-inĩ nĩ atũhatũraga kũrĩ mo mothe. Hallelujah. Wona ũru hoya wona wega tiga gũtwĩganĩra Ina rwĩmbo. Bwana asifiwe. Thiĩ na mbere. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte. Tondũ tũrĩ o njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria, tũrĩa mũrĩmi akiragĩrĩria mbura ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, kwĩna maũndũ matũkoraga. Amwe nĩ marwaraga. Na nĩkĩo Jakubu 5 aroria atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ mũndũ thĩinĩ wa athikĩrĩria maratũthikĩrĩria ũrwarĩte. Bwana asifiwe. Na gũkorwo he mũndũ ũratũthikĩrĩria e mũrwaru. Nĩararigwo nĩ wega wa Ngai ũrĩkũ ũyũ mwaragia ũhoro wake. Mũraria ũhoro wa Ngai ũhonanagia. Na nĩ wega ni ndũrĩte na mũrimũ mĩaka 10. Kiugo kĩroria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrwarĩte. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana we mũthikĩrĩria wĩ mũrwaru. Angĩkorwo wĩ mũrwaru, kiugo gĩaku ndĩnakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkwagĩre ũteithio. Nĩndĩronire mũthenya ũngĩ, na nĩ mũrutaga wĩra mũnene. Nĩndĩronire mũthenya ũngĩ mũndũ ũrararĩte haha Friday ĩrĩa ĩngĩ. Akauga atĩ niĩ ndarĩte haha tondũ ndĩ mũrwaru. Ndoka gũkũ gwa Kameme mũndeithie. Macio nĩmo maũndũ na marĩa ithuĩ tũcemanagia namo na gũkũ. Thimũ iria tũnyitaga nyingĩ nĩ cia andũ arwaru. No mũndũ ũyũ mũrwaru ona atanamba gũthiĩ gwetha ũteithio, ũteithio wake wĩ maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe. Njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria nĩ ũrwarĩte. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie na mũrimũ ũrĩa njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria, anja yaku ĩ haha. Mũndũ ũrĩa ũrwarĩte agũbatara gwĩka atĩa watoro witũ? Ona tũtanathiĩ mũndũ ũcio mũrwaru, nĩgetha tũmbe tũrũge ithaa rĩrĩ. Twamba tauga kwĩ mũndũ wonete ũru. Oi, ndakatinde agĩteta. Aca ũcio nĩ ahoe. Ndakatinde akĩra. Ũrĩa wonete wega. Nĩ rwĩmbo. Rĩu nĩ gũkĩrĩ ũrwarĩte. Ũrĩ mũrwaru. Ndagĩka ciarĩ kũrĩa nĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa thaa 11 na ndagĩka 1. Amen. Yeah. Nĩatũĩrĩire Mwathani, nĩatũĩrĩire marathana na magerio akathanĩra. Ngiugĩte nĩ mbere yake na ndĩmũkumithie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Akĩruta kũrĩ thĩna tarĩkindĩrio ningĩ akĩerwo magĩtuĩka kĩgũrĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire marathana na magerio akahotanĩra. Ngiugĩte nĩ mbere yake na ndĩmũkumithie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Kabisa nĩ Ngai ũtũrũĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mbara ciothe na magerio nĩ Ngai ũtũrũĩrĩire agagĩtũkinyia nginya hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Na ngagĩthiĩ na mbere gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mweri 24 September 2021. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na ndikĩrĩ nyika, twĩna ndungata cia Ngai gũkũ nĩ ũndũ wa gũgĩthathaiya Ngai na gĩkũrinũ Yes. na yuma kũrinũ edition, na Ngai nĩ aratũtwara wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atwarĩirie wega mũno. Kũrĩa Facebook andũ ta Nancy Gĩtũndũ, Joseph Faru, mũndũ ta Jesse Githae, Jane Kariuki, thank you so very much, Gina Kierie na Joy Joan Njeri, Macaria wa Mũthurwa, aya namwe angĩ aingĩ arĩa maratwandĩkĩra kũrĩa ũguo, na mwena waku nĩ njũĩ makĩrĩ o kuo. Ndĩrona andũ aingĩ mũno, ndĩrona mũthuri mũrata wakwa mũno mũno twendagia nake mananathi hĩndĩ ĩmwe. Yes. Etagwo Mbũrũ wa mananathi, akoragwo harĩa Kariũmbangi, Ĩĩ. agũraga harĩa agagĩthiĩ gũkĩenderia harĩa Kariũmbangi. Na ũgacokera andũ. Ĩĩ, agathiĩ gũtinangia. Okay. Nĩ ithuĩ twamendagĩria. Na mũrata wakwa wĩtagwo Monica Mwangi akoragwo kũrĩa Gĩkũyũ, arauga nĩ aratũthikĩrĩria mũno na nĩ ararathimwo. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Emma e kũrĩa Amerika, Ngai witũ arokũrathima mũno. Emma Wahogo. Ĩĩ, etagwo Emma Nyambura. Ũyũ nĩ Emma Nyambura. Ũyũ nĩ Emma Nyambura. Ũyũ ũngĩ Emma Wahogo ũrĩa ũkuga Amerika ĩyo. Oh, Ngai witũ aromũrathima mũno oro nake. Yes. Na he ndungata ya Ngai ĩtagwo Pastor Shadrack Kahonoki. Aha. Koretwo mũrwaru kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna na akoretwo thibitarĩ. Ĩĩ. Aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria Yes. arĩ o kũrĩa thibitarĩ Rwai, Ngai witũ aromũrathima na amuonie, Ĩĩ. tondũ rĩu nĩyo ndũmĩrĩri yake yuma ho. Yes. Tondũ tuoka harĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru, Ĩĩ. tuoka harĩ mũndũ ũrĩa ũrwarĩte. Ĩĩ, rĩu nĩ handĩ ndũmĩrĩri yake rĩu ĩho. Rĩu ndũmĩrĩri ya Pastor Kahonoki Ĩĩ. na andũ arĩa angĩ makoretwo na ndungata ya Ngai Kahonoki, nĩ tũrakũhoera mũno, na tondũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega rĩu na nĩ akũhonetie. Nĩguo nĩguo. Kĩrĩa rĩu tũretĩkia Ngai nĩ atĩ nĩ akũheana mbeca iria cirabatarania Very true. nĩgetha ume thibitarĩ. Nĩma nĩma. Na andũ nĩ aingĩ mũno, ndona Deni wa Weru, Ngai witũ aromũrathima, Philip Weru, Nyokabi wa Monica, Nyokabi Monica, Ngai witũ arokũrathima mũno. Kabisa, mũndũ ta Veronica Mwathi, John Shikego akoragwo kũrĩa mwena wa Thika, Paul Kamlesh, mũndũ ũgwĩtwo Philox, Yune Mutahi na Mwangi Dinosias, mũndũ ũgwĩtwo no ũcio ũngĩ wĩ kũrĩa ũguo, Mary Hope. Ngamuona kũrĩa ũguo, na ngona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Bishofu na Irok GK Chris Karanja. Wow. Karanja wa Kĩganjo na Njũgũna wa Maria. Ngai witũ aromũrathima. Ngai aromũrathima inyuĩ othe. Bishop witũ wa kanitha witũ wa Church of Prophet kũrĩa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩrainĩ nĩ arwarĩte. Okay. Onake nĩndĩramenyithia akomete thibitarĩ kũrĩa Othaya. Oh, boy. Bishop Gilbert Mũkoma wa Waithaka. Aha. Na nĩngwĩtĩkia Ngai atĩ Ngai witũ nĩ akũmũhonia. Nĩ nĩguo. Nĩ Ngai witũ na nĩ Ngai mwega. Ngai witũ nĩ Na mwega. rĩtwa rĩake no rĩkũgocwo. Amen, amen. Wow. Yeah. No tũrathiĩ wega Ĩĩ. na cihandĩte rĩu wega thaa 11:09. Ndakũririkania ũmũthĩ nĩ Friday, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ marokĩra mũndũ nginya ndaramenya nĩ rĩ. Nukama kwa kũmenya thikũ nĩ ũrĩa maũndũ mahana. Ĩĩ. Na ngwĩrire maũndũ maya mothe matũkoraga o hĩrĩa tũkirĩrĩirie. Yes. Tondũ tũrĩ tũkirĩrĩrie kuma mbura ya mbere One. ya kerĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mbeũ ĩrĩa yahandirwo thĩ One. ĩgatuĩka irio. Ĩĩ. Na ndakwĩra twĩ njĩra-inĩ ĩno ya gũkirĩrĩria kwĩ maũndũ maingĩ tũcemanagia namo. Ĩĩ nĩ ma. Rĩmwe nĩ tuonaga wega, rĩmwe nĩ tuonaga ũru, Ĩĩ. na rĩmwe nĩ tũrwaraga. Exactly. Nĩoke Ngai kiauga atĩrĩrĩ, wona wega Ĩĩ. ina rwĩmbo, Yes. wona ũru Oya. oya. Rĩu warwara watoro rĩ, Ĩĩ. tondũ andũ njĩra-inĩ ya wega nĩ marwaraga rĩ, Ĩĩ nĩguo. kiugo nakĩo kĩrauga twĩke atĩa? Jakubu 5 mũhari wa 14. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Tathikĩrĩria. Yes. Ũmũthĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ. Aca. Tondũ tũraria maũndũ marĩa tũcemanagia namo in our day to day life. Very true. Mũndũ ũyũ mũrwaru rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩete athuri a kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Thĩna ũrĩa mũnene wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ na nĩ akristiano na nginya kanitha matithiaga. Ũngĩta athuri arĩkũ? Ithuĩ na ndũgĩthiaga kanitha. Nĩwanyita? Na to athuri merwo. Ĩĩ? Nĩ athuri a kanitha. To athuri. Ti athuri arĩa macemanagia harĩa. Ti a kĩama. Ĩĩ. Kana athuri arĩa manyuaga nao. Na ti athuri arĩa mũnyuaga nao. No rĩu thĩna mũingĩ, kũrĩ mũndũ na nĩ mũkristiano ugaga mwathani agocwo, no ũngĩmwĩra njĩrĩra mũthuri ũmwe mũthomaga nake, ndarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warwara rĩ, Yes. process yuma nini mũno tondũ no kũhũrĩra athuri. Athuri ũkai nĩ ng'andĩte. Nao moke makĩgwetaga kiugo gĩkĩ gĩthimi ibuku rĩa Jakubu. Atĩ ũrĩa mũrwaru ete athuri. Makinya kũu mera mwathani athuri nĩ tuoka. Ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Atĩ ũmwe witũ angĩkarwara, ageta athuri. Yes. Athuri aya moka rĩ. Na ti athuri othe. Nĩ athuri a kanitha. Nĩ athuri a kanitha. Nĩgetha moka meke atĩa? Nao nĩ mamũhoere makĩmwakaga maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani. Athuri acio moka gũtirĩ ũndũ ũngĩ moka gwĩka. Matinoka kũrongoria Ngai ingĩ. Moka kũmũhoera makĩmwakaga maguta. Na ti rĩĩtwa-inĩ rĩao. Ti rĩĩtwa-inĩ rĩa president. Ti rĩĩtwa-inĩ rĩa ngomi ciao. Nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Angĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũraiguithĩka atĩ wĩ mũrwaru, na kanitha kwanyu kũrĩ athuri, mũhunjia wanyu nake no mũthuri, mwĩte. Mĩrimũ ĩmwe na ti ya thibitarĩ, mĩrimũ ĩmwe no ya kũhoerwo. Tondũ tũtinerwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũtabatiĩ gwĩtĩra mũthuri. Aca. As long as wĩ mũrwaru. As long as wĩ mũrwaru. Mũthuri ũcio oka na arũgame na ciugo ici, Ngai witũ nĩ agũkũhonia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkire gwetha solution ya maũndũ marĩa maratũthĩnia. Yes. Tũkire gwetha solution ya maũndũ marĩa tũcemanagia namo ũkirĩrĩria-inĩ. Tondũ kiragĩrĩriai, nĩ njũĩ nĩ ũkirĩrĩirie, no hĩndĩ ũrakirĩrĩirie nĩ ũronire ũru, nĩ ũronire wega, nĩ ũrarwarire. Rĩu tũkinyĩte harĩa ha gwĩta athuri. Nĩgetha moke makũhoere. Ndũngĩta mũthuri ũtahoyaga. Ndũngĩta mũthuri ũtoĩ kũhoya. Tondũ onoka harĩ maũndũ maingĩ atangĩka. No ũngĩta mũthuri ũhoyaga, ete mũthuri ũrĩa mũnene ũkoragwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Thĩna waku nĩ wathira. Mwathani witũ arogocwo mũno. Watoro witũ. Tũreretwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa ũngĩaiguire nda nĩ ĩrakũrĩa, ũtanamba gũthiĩ kũgũrĩrwo ndawa, ona ndawa tũtiĩtĩkĩtio na hanini, Tanaringĩrio cumbĩ, tũkoragwo twĩtĩkĩtie twahoerwo nĩ twahona. Yes. Na nĩ twahoyagĩrwo na wĩtĩkio, na kerwo rĩu thiĩ toro nĩ wahona. Yes. Na tũgokĩra tũrĩ ahonu. Ĩma nĩguo. Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũcio waiguaga hĩndĩ ĩyo rĩ, ona rĩu ndarĩũkĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Na nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, twarwara tũgeta athuri, magoka magatũhoera, magĩtũhakaga maguta. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harĩ andũ arĩa othe arwaru, ona ũtanamba gwĩka maũndũ maingĩ, na ndĩrakwĩrire program ĩno Karite witũ nĩ ya kũruta andũ mĩciĩ tũmatware nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ andũ aingĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa kwanja kĩũndũ gĩkĩ gĩokire ya COVID, ya COVID, andũ nĩ kũra morĩire kanitha piu, atĩ ndigũka kũu gũtirĩ na social distance. Na thoko no arathiĩ, na kĩrabu no arathiĩ, Tuoka gũcokia andũ nyũmba-inĩ ya Ngai Ĩĩ nĩ ma. kũrĩa andũ mangĩonera solution. Very true. Nĩkĩo tũrarwara na tũgathĩnĩkagĩra mĩciĩ tondũ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa twarwara. Na tondũ Ngai ũrĩa ũtwĩrĩte ũhoro ũyũ ona twarwara nĩoĩ nĩatũhonagia. Ĩĩ. Mwana witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Hallelujah. kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio Amen. na Ngai witũ atĩĩte kiugo gĩake Yes. gũkĩra rĩtwa rĩake. Ĩĩ nĩguo. Koguo ona athuri aya megũka kũhoya na rĩtwa rĩa Ngai makĩgwetaga ciugo ici tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, Ngai witũ nĩ akũmaigua Ĩĩ nĩguo. tondũ nĩ mũthingu. Very true. Tũthiĩ na mbere wa toro. Nao mahoya metĩkĩtie. Athuri aya moka mahoe metĩkĩtie. Ĩĩ. Ehe. Ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Ihoya rĩu tondũ rĩmwe mĩrimũ yũkaga gũtũraga kĩrĩa kĩngĩtũhonokia mĩrimũ-inĩ no mahoya. Ĩĩ nĩ ma. Bwana asifiwe. Amen. Athuri aya mahoya metĩkĩtie mũndũ ũcio mũrwaru Ĩĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno Amen. nĩ akahonokio. Ĩĩ nĩguo. Rũthiĩ na mbere wa toro witũ. Nao mahoya metĩkĩtie. Ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Nake Mwathani nĩ akamũũkĩria. Nake Mwathani ti athuri makamũũkĩria. Aca. Na nĩkĩo ndakwĩra kĩrĩa kĩrabatarania no kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ mena wĩtĩkio. Ĩĩ nĩguo. Arata aku makoragwo mahana atĩa? Nĩ ũkoragwo na mũrata ũngĩkũhoera na wĩtĩkio. Angĩkorwo mũrata ũcio ũkoragwo nake no akũhoere na wĩtĩkio, ahoe akĩgwetaga ciugo ici. Oh yes. Na ti ciugo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa wa constitution ya Kenya, ti gatiba-inĩ ya Kenya, Aca. nĩ ciugo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Maũndũ macio Ngai witũ nĩekaga. Ĩĩ nĩguo. Ngai witũ nĩ ahingagia. Na mũndũ ũrĩa ũgakũhonia ti mũthuri ũcio, ũrĩa ũgakũhonia nĩ Ngai. Ĩĩ. Kĩrĩa Ngai ageka no kũrora wĩtĩkio wa mũthia ũgũkũhoyagĩra. Wandirikania athuri arĩa Hallelujah. ana maikũrũkirie kanda kuma igũrũ. Ĩĩ. Jesu akiuga wĩtĩkio wa athuri acio. Wĩtĩkio waya. Yes. Andũ aya mandaria maturubarĩ mamũharũrũkia. Yes. Wĩtĩkio waya Ĩĩ. nĩguo watũma One. nĩ ũceraga na mũrata wĩ wĩtĩkio. Oh yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ũceraga na mũrata ũngĩkũrangĩra maĩ hĩndĩ ya mũiyũro. Ĩĩ. Njĩraga Apostle Teresia Yes. nangagĩra maĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũngĩmaranga Ĩĩ nĩ ma. nĩ mekũhũa. Nĩ ũkoragwo na mũrata ũngĩkũrangĩra maĩ. Yes. Nĩ ũkoragwo na mũrata ũngĩgũtirĩrĩra at your lowest. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga niĩ rĩu ndĩ mũkinyu mũico, nĩ ũrĩ mũrata Ĩĩ. ũngĩgũtirĩrĩra. Rũthome wa toro witũ. Ta tũcokere raini ĩyo nĩgetha ĩhutie karaini ke hau kega mũno ke hau mbere. Nao mahoya metĩkĩtie ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Nake Mwathani nĩ akamũũkĩria. Ona angĩkorwo nĩ ehĩtie, nĩ akoherwo mehia macio make. Thikĩrĩria. Ĩĩ. Ona mũndũ ũcio angĩkorwo kĩrĩa kĩratũmĩte arware nĩ kwĩhia, Ĩĩ. Ngai witũ ndakarora wĩhia wake. Aca. Nĩ akamũũkĩria. Tondũ andũ arĩa moka moka gũkua mĩrigo ya mũndũ ũcio yothe, Ĩĩ. ti mamĩtwarĩre bamĩrĩ, ti mamĩtwarĩre andũ angĩ, nĩ mamĩtwarĩre Jesu. Ĩĩ. Tondũ Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩ mĩrigo ya mehia. Ngai witũ nĩ agũtũhonokia Ĩĩ nĩguo. tondũ icoki rĩake nĩ ihũthũ Ĩĩ. na nĩ inyoroku. Hallelujah. Atĩ ona angĩkorwo mũndũ ũcio ararwarĩte nĩ tondũ wa kwĩhia, nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa athuri arĩa, Ngai witũ nĩ akamũhonokia. Oh yes. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hallelujah. Kana he mũndũ ndĩromĩrĩria rũcinĩ rwa Oh ũmũthĩ. yes. He mũndũ ũthiĩte, he mũndũ thaa ici wĩ ngari-inĩ agĩtwarwo thibitarĩ. Angĩkorwo athuri acio mwĩ nao nĩ metĩkĩtie Ngai, Ĩĩ nĩguo. nĩ makũhoera makĩgwetaga ciugo ici. Ah, ĩĩ na ma. Kwĩna nja. Kwĩna anja. Ona ũtanamba gũkinya thibitarĩ Ĩni. nĩ makũhoera makĩgwetaga ciugo ici. Ĩĩ ma. Ngai ũrĩa wahonanagia na ũrĩa wariũkagia andũ nginya na kĩruru kĩa ndungata ya Ngai Betũrũ, Ĩĩ. kĩruru gĩkahonia mũndũ, Ngai ũcio arĩ o Ĩĩ gĩtĩ-inĩ. nĩ ma. Ndarĩ aracenjia. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndanyihanyihĩirwo. Oh, yes. Nĩguo nĩguo. Ũrabatara o mũndũ wĩtĩkĩtie Ehe. wa toro witũ. Nĩguo nĩguo. Akwĩre we nĩ ũkũhona, akwĩre maũndũ maku nĩ mekũhona, nawe ũkorwo nĩ wĩtĩkĩtie. Nĩguo nĩguo. To nginya ũkorwo nĩ mwĩrĩ mũrwaru, no he hĩndĩ nginya maũndũ maitũ marwaraga. Nĩguo. Ũkaiguaga maũndũ makwa me ICU. Eh. Nĩ maĩ Ũrĩa mararorwo. gũikaire Eh. ndĩ thĩ. Yes. No ũngĩcemania na mũthuri Mhm. mwĩtĩkia, Yes. akũhoere maũndũ maku no mariũke na Ngai witũ akũhonokie. Oh, yes. Nĩ Hallelujah. ũrĩ mũrata ũkũhoyagĩra, Eh. nĩ ũrĩ mũrata ũiguaga niĩ nĩ ngũtirĩrĩra ũyũ. Eh, nĩ ma. Mhm. Kana nĩ ũkoragwo na arata o arĩa maiguaga wĩ thĩ, magoka magagũtiga nĩ wacoka thĩ makĩria. Eh. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa ũrĩceraga nao, Yes. ceraga na mũndũ ũngĩkũhoere na wĩtĩkio, Ma nĩguo. nake Ngai witũ akũhonokie. Oh, yes. Atĩ ona wĩ mwĩhi, ona angĩkorwo Ona ũrwarĩte nĩ angĩkorwo kwĩhia, nĩ wĩhĩtie, Ngai aka overlook mehia mau. Ngai akarora akona mũndũ ũyũ nĩ njũĩ nĩ ehĩtie, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa njamba ĩno maceraga nayo, Eh. nĩ ngũmũiguĩra tha Ma Nĩguo nĩguo. nĩguo. na ndĩmũhonokie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ tigũthama thĩ ĩno, tũtikuga tũkwĩikaria ithuĩ ta nyamũ, Eh. no tũrĩikaraga gũkũ kwĩna moritũ maingĩ Nĩ ũũ. ma. Ngai witũ arotũhe andũ Eh, nĩ ma. arĩa ama, arĩa mangĩkora wĩ mbara-inĩ, maingĩre mbara-inĩ ĩyo. Andũ mangĩhana Huri na Harũni, na Harũni. arĩa matiraga Musa moko, Nĩ ma. nake Joshua ekũrĩa battlefield Eh. akahotana mbara. Very true. Tũthome wa toro witũ. Kiugo kĩu karangũ rĩ, nĩ kĩanyingĩra na njĩra nene mũno, na nĩ ndĩraigua ngĩenda kuga atĩrĩrĩ haha, tondũ mũthuri onake no arigwo, ndũ ndirona handũ handĩkĩtwo mũtungatĩri haha. Rĩu kũrĩ athuri makomaga mataramenya arĩa me thibitarĩ nĩ gwĩtana maretana makahoerwo, nĩgetha athuri acio mokĩre mamenye nĩ metĩtwo kũrĩ arĩa rĩu meke atĩa, mahone, mamahoere, na nĩgetha mũthuri ndagakome, ekĩrĩre gwĩka kũruta wĩra wa Ngai, tondũ mahoya namo ũtungata ũyũ naguo nĩ wao. Nĩguo. Ko mũthuri ũtanamenya nĩ mũthuri ũrĩkũ wetwo, tondũ angĩ mekuga hihi nĩ atungatĩri, na ndirigua ta hagwetwo Ti ũguo. mũhagwete mũtungatĩri. Ti athuri a Nĩ kanitha. athuri, nĩ athuri a kanitha mokĩre Moke mamũhake maguta kwanja. Makĩmũhoyagĩra, Ĩĩ. na angĩkorwo mena wĩtĩkio, mũndũ ũcio ũrwarĩte Oh, yes. no ekũhona. Hallelujah. Athuri, ũkĩrai tuoe ikinya, Yes. tũikarĩre itĩ citũ, Ma nĩguo. tũrutĩre Ngai wĩra. Nĩ ma. Thoma wa toro witũ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha honagio. Kwanja rĩu agũkumbũra. Niĩ ngumbũrĩre. Atĩ ngwĩra niĩ ma- Tũthikĩrĩrie mehia rĩ, Eh. karaini kau gakoragwo ge sensitive Mũno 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 mũno. Mũno. Hakĩrĩ ũguo rĩ, Ĩĩ. umbũranagĩrai mehia manyu mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Yes. Ti atĩ nĩgetha mũrwarage, Aca. nĩgetha mũhonagio. Umbũranagĩrai. Niĩ kana andũ a thikũ ici no tũhote kumbũranĩra mehia? Mehia nĩ mekĩrĩtwo pin number na password. Hau ndũngĩingĩra. Aca. Umbũranagĩrai mehia manyu. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũrware Ĩĩ ma. nĩ tondũ tũtiumbũranagĩra. Yes. Nĩyo confession. Ĩĩ. Eh. We wa confess, Yes. niĩ ndĩ mwĩhia na wanyona. Ĩĩ ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Karitei, no one is perfect. Yes. Umbũranagĩrai mehia manyu Ĩĩ. nĩgetha mũhonagio. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ andũ aigana mangĩigua ũkiumbũra mage gũgũcambia? Nĩguo. Nĩ andũ aigana mangĩkorwo ũkiumbũra? Nĩ ndekire rĩhia rĩmwe rĩarĩ rĩũru mũno kũrĩa Naikuru. Ndathoma kanitha wĩtagwo The Ark. Na rĩu ngĩigua mwathani na ngĩrwara mũno ngoro, ngĩigua mwathani anjĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kumbũra kumbũra, na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrũgama harĩa mbere. Nĩ ũrakĩona humiliation, na we nĩwe ũtongoragia praise and worship, we nĩwe kwanja wĩ brother ya bishop, nĩwe ũhũraga keyboard, na rĩu nĩwoka waumbũra mbere ya andũ a Ngai, ona ũguo mwanya ona ũguo mwanyonaga. Ndekire ona nona. Yes, kumbũranagĩrai. Ndũthikagĩrĩria karũgano kaheanagwo ka mũthuri ka mũhunjia watũraga na assistant pastor hĩndĩ ĩmwe, na nĩ rwĩmbo rũinwo nĩ mũndũ ũmwe witũ wĩtagwo wa Steve Mũguongo, atĩ hĩndĩ ĩmwe mũnini wa pastor akĩmwĩra nĩ akwenda kũhonoka, akĩmũria we tũtũrĩte tondũ tũtũrĩte nawe rĩ, Tũhunjagĩria andũ ũtarĩ mũhonoku. One. Ĩ? Yes. Akĩmwĩra ũrĩa ũratũhunjĩirie atĩrĩrĩ, Eh. tumbũrage mehia Mhm. tũkĩmagwetaga. Yes. Tondũ nĩguo mũhunjia ahunjĩtie Sunday. Eh. Akĩmwĩra nĩ sawa, kiumbũre no magwete. Eh. Assistant pastor akiumbũra akiuga atĩrĩrĩ, nĩwona niĩ mũhunjia witũ, my bishop, nĩwona kanitha ũyũ atumia othe na airĩtu Eh. ngomete nao Aha. othe. Nginya wa pastor. No ndũthikĩrĩrie. No menye mũhunjia Sunday rĩngĩ ahunjĩtie atĩrĩrĩ, Eh. tumbũrage mehia maitũ Eh. tũkĩmagwetaga. One. Hĩndĩ ĩrĩa assistant pastor aiguire ũrĩa mũhunjia auga, akiuga na niĩ Eh. nĩ tondũ nĩ thomete Jakubu atĩ umbũranagĩrai mehia manyu Eh. nĩgetha mũhonagio, nĩ ngwenda kumbũra makwa. Eh. Akĩra mũhunjia niĩ nĩ ngwenda kũhonoka. Yes. Akĩmũria tũtũrĩte nawe ũtarĩ mũhonoku. Ĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndĩraiguire ũrĩa ũrahunjirie, Eh. ndĩrathimire Yes. ũhonokio wakwa, Eh. ndĩrona ndirĩ mũhonoku. Arauga wĩ Akĩmũria nĩkĩ wĩkĩte. Eh. Akĩmwĩra niĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩ rwĩmbo rwĩ ũhoro wa Steve nĩ arũinĩte ngerekano nĩ amĩinĩte Eh. ĩ rwĩmbo. Aha. Kanitha-inĩ ũyũ niĩ ngomete nothe nginya ũrĩa waku ũrĩa, Eh. na nĩgetha wĩtĩkie ngwenda ũthondeke igongona mũthenya ũmwe, Eh. niĩ ũnengere ndarama. Yes. Ũrĩa wothe ũgathiĩ kumĩra aumĩra, niĩ ndagũthagũtha ndarama, ndĩngagũthaga ndarama o maita marĩa tharĩtie na mũndũ ũcio. Ũyũ nĩ assistant pastor ũngũrĩra Eh. bishop wake. Ai. Ĩ? Eh. Gũtuĩkaga kũrĩ kũndũ ndarama yahũragwo tarĩ rwĩmbo. Gũtigakorwo nĩ gwa mũtumia wa pastor. Athiaga Eh. akona ciarĩndĩ gũgathiĩ akona ũcio ũngĩ. Eh. Rĩu rĩ ngerekano yugaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire he mũtumia wa mũhunjia, ĩ, Eh. atĩ ahũrire ndarama tarĩ kũina araina. Eh. Eh. Atagũtigithĩria. Akinya he mũirĩtu wa mũhunjia, Oh, yes. ĩ, ahũrire rĩu piu. Eh. He ndarama kanitha-inĩ witũ kwĩ handũ twĩtaga kwĩ ndarama tũhũraga gĩisiraeli. Eh. Yes, ndũnyũ. Ĩ. Rĩu akinya hau, rĩu mũhunjia ũrĩa wahunjagia atĩ umbũragĩrai mehia manyu nĩgetha mũhonagio rĩ, Eh. na mumbũrage mehia mũkĩmagwetaga rĩ, nĩ angĩahotire gũkirĩrĩria? Eh. Hau rĩ. Hau hena nĩ challenge. You see? Yes. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, umbũranagĩrai mehia manyu Very true. nĩgetha mũhonagio. Eh, nĩguo. Bwana asifiwe. Amen. Patro ndũthome. Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩrĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Haleluya. Amen. Kĩrĩa kĩratũma maũndũ manene mage gwĩkĩka, Aha. tondũ tũtirĩ tũraingĩra ihoya-inĩ rĩa mũndũ mũthingu. Eh, nĩguo. Ihoya rĩa mũndũ Oh, mũthingu yes. nĩ rĩtũmaga maũndũ manene Eh. mekĩke. Hallelujah. For example, o Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ. Hau nĩho handathimaga biũ. Aha. Elija arĩ na iniũrũ tawe, Eh. Elija arĩ na njuĩrĩ tawe, ciara ciake ciarĩ 10 o ta Eh. ciaku. Aha. Yes. Eh? Aha. No Elija ũcio nginya agoka kwandĩkwo Bibilia-inĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe ekire extra ordinary. Eh. No nginya wĩkage maũndũ extraordinary nĩgetha marĩtwa-inĩ maku nĩgetha marĩtwa maku makandĩkwo ibuku-inĩ Eh, nĩ ma. rĩa andũ arĩa mekire maũndũ manene. Elija rĩ, ta imagine ũtuĩkĩte mũthingu nginya mabuku-inĩ makwa Ngai gũkandĩkwo karitĩire, Eh. nĩgetha andũ meyũmagĩrĩrie nawe, Yes. nĩgetha andũ meheage hinya nawe karangũrĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩkĩeka Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ. Ndarĩ na iniũrũ na haha thutha, Eh. ombĩtwo na mũmbĩre ũmwe. Na ithuĩ. Ahũtaga o ta ithuĩ. Koguo wathiĩ gũkua ngoro rĩ, ũkaririkana Elija rĩ, Alikuwa kama mimi tu. Arĩ mũndũ wombĩtwo na mũmbĩre ũmwe o ta ithuĩ. Yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ĩĩ? We no mwega ũrathiĩ na ngari athiaga magũrũ. Athiaga ĩ. No Elija rĩ, Yes. arĩ mũndũ wombĩtwo o ta ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Na Elija ũcio Na nĩ oire okoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6. Tathikĩrĩria. Mũthuri ũyũ wombĩtwo oro ũguo rĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩmwe rĩ, agĩkararania na mũthamaki. Yeah. Ĩĩ. Na ona ombĩtwo oro ũguo o ta ithuĩ rĩ, na nĩ mũthuri o ta ithuĩ rĩ, akĩhoya mbura ndĩkae kura mĩaka 3 na mĩeri 6. Ĩĩ. Na mbura ndĩigana kura for 3 years and a half. Yes. Mbura ndĩaurire. Na mbura ĩno ndĩrarũgamio nĩ Ngai. Aca. Yarũgamio nĩ mũndũ ũhana o ta ithuĩ. Yes. No nĩ ũĩ nĩ kĩeka? Nĩ kũhoya. Na ahoya e mũthingu. Aha. Tondũ mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke. Hallelujah. Maũndũ mararega gwĩkĩka tondũ tũhoyaga na tũtirĩ athingu. Ũndũ wa mbere nĩ gũtuĩka mũndũ mũthingu nĩgetha ona wahoya mahoya maku magatũma maũndũ manene mekĩke. Very true. Ũrenda kũhoya ta Elija. Na harĩa mbere hatwĩra atĩrĩrĩ, mahoya ma mũndũ mũthingu ta Karitei. Ti mahoya ma Karitei mũthingu. Nĩ mahoya ma mũndũ mũthingu. Yes. Koguo ũthingu nĩguo ũrambĩrĩra. Ũtanoka kũhoya rĩ, wambe ũkorwo wĩ mũthingu. Nĩguo. Ti ũhoyage ũcoke twĩciragie kana wĩ mũthingu. Process number 1. Abo tuĩke mũthingu. Mahoya ma mũndũ mũthingu rĩ, nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke. Elija rĩ, arĩ mũndũ warĩ na mwĩrĩ o ta ithuĩ. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩanjia kuga niĩ no ngorwo mũthingu kweli, no hote kweli. Ũcio nĩ Elija. Elija rĩ, tũronio kĩonereria kĩa mũndũ ũmwe wahoire. No tondũ arĩ mũthingu, igũrũ rĩkĩigua. Ti Elija wauragia mbura, mbura nĩ ya Ngai. No tondũ arĩ mũthingu, akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, mbura ndĩkoire mĩaka 3 na mĩeri 6, na hakandĩkwo atĩrĩrĩ, na mbura ndĩigana kura. Akĩmĩhinga. Imagine. Ai, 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 ai. Na one sentence. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ andũ athingu mangĩtũma bũrũri witũ ũrũgame. Maũndũ maya mothe tũraigua, maya mothe tũrona, marabatara o mũndũ mũthingu ũhana Elija. Ũngĩrũgamia mbura mĩaka 3 na mĩeri 6, Ngai aigua ũrĩa mũndũ ũcio auga. Mbara ici ciothe ciĩ gũkũ citirabatara maũndũ maingĩ, cirabatara andũ athingu marahũke. Nĩguo. Moige gũtikũrwo rĩngĩ. Oh yes. Moige gũtikũgĩa na ũteti mũingĩ ũũ. Andũ athingu. Yes. Mahana Elija. Moige nĩ marũgamia. Na marũgamia tondũ nake Ngai nĩ wa marĩ. Eka ithabu nĩkĩ marũgamia. One andũ aya nĩ mabatiĩ kũiguo. Arũgamie. Ĩĩ nĩguo. Elija aroiga wega mũno. Gũtikura mĩaka 3 na mĩeri 6, na ndoĩ kũrĩa mbura yumaga. Oh yes. Tondũ na kuoma gũkũ marĩ o gũkũ. Oh, ndarĩ handũ arathiĩ. Ndegũthiĩ matu-inĩ atĩ tondũ mbura nĩarũgamia ndĩkoire. Gũkĩgĩa na ng'aragu, onake no ahũta. Hallelujah. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. Yes. Mũthuri ũyũ, na nĩkĩo ngwĩrire thĩinĩ wa sako yaku, nĩ ĩrabatara ũkorwo na athuri metĩkĩtie Ngai. Nĩguo. Athuri mangĩkũhoera. Rĩu ta rora mũthuri ũrĩa warũgamia mbura. Arĩkia kũrũgamia mbura mũthuri ũyũ rĩ, agĩcoka owe after 3.5 years. Na mĩaka ĩtatũ ti mĩnini. Ti mĩnini. Gũtarĩ mbura. Ti mĩnini korwo nĩ Kenya mũthamaki mwaka na nuthu ainũke. Gũtarĩ kwaura. Gũtarĩ kwaura. Na ĩrahingwo nĩ kanda. Na ĩrahingwo nĩ mũthuri ũmwe wĩtĩkĩtie Ngai. Mũndũ mũthingu. Ũrabatara mũthuri ũmwe mũthingu mũtũrĩre-inĩ waku. Oh yes. Nawe ũkorwo wĩ mũthingu mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩgetha bũrũri ũyũ ũhũthe. Very true. Tondũ kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ na igũrũ nĩ kĩoheri. Na kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ na igũrũ nĩ kĩohoreri. Mũthuri ũyũ mũthingu agĩũka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ agũkuohorera. Nĩguo. Na nĩ agũkuohera. Yes. Maũndũ marĩa maragũthĩnia. Nĩguo. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu. Hinya wa mũrata mũthingu. Yes. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ Watoro atĩ ũkandora ũguo ũkauga na karangũ harĩ ũndũ ũramũthĩnia. No tondũ ndĩ mũthuri mũthingu rĩ, nĩ ngũrũgamĩria mũndũ ũyũ ũndũ ũyũ ũramũthĩnia. Na Ngai agathĩka agakũigua. Na Ngai agakũigua. Na no a extend ihinda. No aherithie andũ aingĩ mũno tondũ we ũguo mwĩrire nĩ ũhoro wa ma. Very true. Elijah rĩ, Yes. arĩ mũthuri o tawe. Arĩ mũndũ ta ithuĩ. Arĩ mũndũ o tawe. Nĩguo. Na nĩ ahoire. Mbura ndĩkoire mĩaka 3 na mĩeri 6 na mbura ndĩigana kura. Na owe agĩcoka akĩhoya. Hallelujah. O rĩngĩ. O rĩngĩ. Na gũkiura. Atĩrĩrĩ, ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, na mũndũ ũngĩ amũgarũre, menyai atĩ mũndũ menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia, nĩ kũhonokia akahonokia roho wa mũndũ ũcio ndakae gũkua na ahumbĩre mehia maingĩ. Watoro tũthiĩ kahora. Watoro tũthiĩ kahora. Haha nĩho rĩu kanitha witũ wa mahinda maya ũrĩire. Yes. Na tũgwenda tũthome o kahora watoro. Haha ndũgathome mũno. Thoma o kahora. Tambĩrĩria. Atĩrĩrĩ, ariũ a baba. Ariũ a baba. Aya nĩ brethren. Aya nĩ andũ me kanitha thĩinĩ. Aya nĩ arĩa metanaga wa dada. Yes. Na wa ndugu. Ariũ a baba. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma. Kũngĩkorwo tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ. Kũngĩkorwo if. Yes. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ngwĩrire njĩra-inĩ ĩno ya gũkirĩrĩria. Nĩguo. Nginya andũ amwe nĩ mathethũkaga. Nĩguo. Ta mũtumia wathethũkĩire mũthuri wake wetagwo Sara. Na akĩmũnengera maid. Tondũ kũrĩ andũ mahĩtanagia na ũhoro ũrĩa mwega o njĩra-inĩ ĩno ya gũkirĩrĩria. Rĩu andũ acio tondũ marĩ o kuo rĩ, njĩra yao nĩ ĩno. Ti kũmathinĩkania. Ti kũmaingata kanitha. Njĩra yao nĩ ĩno. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũhĩtanĩtie na njĩra ĩrĩa ya ma, ti ihinda rĩa kũmwanĩka. Hapana. Ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩmũhũra. Angĩkorwo nĩ ũraigua we wĩ mũthingu biũ na we ndũngĩhia tondũ nĩ wakinyire kwa Ngai, ũrĩa ũkiumĩte thĩ ĩno ĩhagio. Arĩa makĩhĩtanĩtie rĩ, na ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, tacio ũrorota rĩ, solution yao ĩ haha. Angĩkorwo thĩinĩ wanyu na nĩ ariũ a baba nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩtanĩtie watoro witũ. Thoma. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, na mũndũ ũngĩ amũgarũre, menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia, nĩ kũhonokia akahonokia roho wa mũndũ ũcio ndakae gũkua na ahumbĩre mehia make. Ũrĩa ũhonoketie mwĩhia ũrĩa kuma njĩra-inĩ nĩgetha ndakae gũkua, mũndũ ũcio nĩ kũhonokia ahonoketie muoyo wa mũndũ ũcio. Rĩrĩa twaigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mangĩhonokia mĩoyo ya andũ arĩa moĩ ona nĩ mehĩtie. Nĩ andũ aigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mangĩkora mũndũ wĩhĩtie na mahonokie muoyo wake. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũretha, o kanitha wa marigĩrĩrio. Aingĩ ona ti akũhonokia mĩoyo. Aingĩ nĩ akũmĩũraga. Nĩ akũraga harĩa ĩtigarĩte. Kũmĩnina biũ kumania. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararia hanini nĩyo wambagia gũtarĩrwo mehia marĩa wehĩtie 10 years ago. Very true. Very true. Tondũ he mũndũ ũtũraga harĩa Daudi oragĩire Uria. Na kũu nĩaumire. Na ndatũraga hau. Nĩguo. Mehia Daudi athire na akĩhia na akĩhera na Ngai akĩmũrekera na agĩte ibuku rĩu. Yes. He mũndũ ũtũraga mehia-inĩ macio. Nĩ ma. Nawe no mwĩhia. Nĩ mwĩhia ũranjanji mwĩhia ũrĩa ũngĩ. Tondũ nĩ ehirie differently. Nĩ ma. No ona angĩkorwo thĩinĩ wanyu nĩ harĩ mũndũ wĩhĩtie na ũigue mũndũ ũyũ nĩ atiganĩte na njĩra ĩrĩa, Nĩ ma. ti ihinda rĩa gũthinĩkania mũkristiano mwenzako. Very true. Ti ihinda rĩa gũte mũndũ ũcio mũtũme kwa ngoma. Nĩ ihinda rĩa kũmuoya. Akanyarirwo mwĩrĩ. Akanyarirwo. Gũtirĩ baida kũu ũramũtũma. Kũu ũramũthinĩkania thiĩ gũtirĩ baida. Gũtirĩ. Na angĩkorwo nĩ ũreciria gwĩ baida ũnjĩre we nĩ ĩrĩkũ woneire kuo. Gũtirĩ. Na nĩ kũra mũndũ ũcio orire kwa ngoma. Agĩũka kwa Ngai. Tiga kũmũcokia kwa ngoma. Very true. Kwa ngoma gũtirĩ baida angĩonera kuo. Gũtirĩ. Watoro ndũthome watoro witũ. Tũkĩrĩkĩrĩria. Kai. Ndakorwo ndanina ibuku rĩa Jakubu. Ibuku rĩa ona kabothi rĩu rĩngĩ. Ũhoro ũkĩagĩrire mũno. Coka hakara-inĩ gaka. Coka hakara-inĩ gaka mũico kamũico 19. Atĩrĩrĩ ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu wetanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma. Hau nĩho ndĩrenda tũrĩkĩrie. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma. Yes. Tondũ ngwĩrire tũrĩ njĩra-inĩ ya gũkirĩrĩria. Nĩ tũhĩtanagia no njĩra ĩrĩa ya ma. Yes. Gũkũ kwa Iburahĩmu nĩ gũkwagĩtwo mwana. Mũtumia eka ithabu ta mũndũ rĩ, ahĩtania na njĩra ĩrĩa ya ma ya gũkirĩrĩria. Oya mũirĩtu anengera mũthuri Ishimaeli aciarwo. Na ndangĩrega nĩguo ũroiga. Arĩa angĩgĩkorwo thĩinĩ wanyu kwĩ mũndũ ũhĩtanĩtie na njĩra ĩrĩa ya gũkirĩrĩria, kĩhonia gĩake ti kũmũraga. Kĩhonia gĩake ti kũmũthinĩkania. Nĩ gwĩka atĩa watoro? Menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia. Ũcio ũgarũrĩte mwĩhia nĩgetha atigane na njĩra yake ya kũhĩtia. Nĩ andũ aigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mangĩgarũra ehia matige na njĩra yao ya kũhĩtia, mahonokie mĩoyo yao. Mahonokie mĩoyo yao. Oh my goodness. Ndakoretwo gũthondeka kanitha wa marigĩrĩrio, kanitha ũrĩa ũrĩgarũraga ehia Yes. magatigana na njĩra yao ya kwĩhia, kanitha ũrĩa ũtarĩthinĩkanagia mũndũ tondũ nĩ ehia, Yes. kanitha ũrĩa ũtarĩũkaga kũmuria bairo cia maũndũ ma tene, cia maũndũ ma tene. Tondũ mũini wa rwĩmbo augaga ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wekĩte atĩa, ũrĩa wehĩtie mbere, tondũ mbere warĩ mwĩhia Ngai agĩkũiguĩra tha. Karitei kũngĩrorwo maũndũ marĩa mekire gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu kĩarĩ kĩa gĩaku maguũrio kĩa mũrũnyũ, kĩa mũrũnyũ na ikuru na gũkũ na bado tiga ma mũrũnyũ rĩu makũrĩa Burnt Forest. Ndũrakuorify gũikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ona hanini. Tũngĩrora mehia marĩa mehĩtie nĩguo ma hĩndĩ ĩyo, nona ciothe cia Ngai rĩ yes, nĩ nyingĩ mũno, nĩ njerũ rũciũ na cigũkinyĩtie haha nĩcio cikinyĩtie, tondũ akũrekera akũrekeire na gĩtĩ nocio gĩthira. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmagĩrĩria ngoro ya mũndũ. Nĩguo ma. Andũ arĩa Ngai ahũthagĩra, Yes, nĩkĩo ngwĩrire, andũ arĩa Ngai ahũthagĩra nĩ andũ arĩa we mwene onaga no mahũthĩke, ti andũ arĩa mũndũ onaga ta arĩa magĩrĩire, ta arĩa magĩrĩire. Ũrakĩririkana Samueli agĩthiĩ kwa Jesse. Imagine maitho maramuonia anake arũngarũ. Ona ithe ciragia nĩ anake aya megũtuĩka athamaki. Ona nĩ akũriganĩirwo nĩ karĩa. Nĩ kariganĩire. No Ngai acoka akaithabu tondũ Ngai ndarĩ na ndeto nyingĩ. Arenda ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Very true. Tigana mũndũ ũrĩa Ngai augĩte nĩwe ũkũhũthĩra. Ĩĩ nĩguo. Tondũ he maũndũ onete mega. Tondũ nĩ wendi wa Ngai. Nĩ wendi wake. Nĩ tha ciake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Tũgũthondeka kanitha wa marigĩrĩrio. Kanitha ũrĩa ũrĩcokagia ehia kwa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Kũmanĩrĩria. Kũmanĩrĩria. Kũnyitanĩrĩra. Kanitha ũrĩa ũrĩhoyanagĩra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndathomire quote ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ wandĩkĩte ibuku akiuga atĩrĩrĩ. Akiuga na gĩthũngũ atĩ Christianity is the only army where soldiers kill each other. Atĩ akristo rĩ nĩo jeshi ĩrĩ ĩmwe tu thĩinĩ wa thĩ ĩthiaga kũrũa mbara na thũ makanjia kũragana o enyewe. Atĩ rĩu niĩ ndĩrenda kũraga Karangũ na nĩ my brother twĩ jeshi ĩmwe. Rĩu rĩ mwakĩũragana ũũ rĩ nĩkĩo thũ ihinyĩrĩirie andũ a Ngai. Ndĩragwo Njeri wa unjũrũria aroria atĩrĩrĩ mwakĩgĩra dustbin yakwa kĩ? Atĩ mwathiĩ Dandora. Mwathiĩ Dandora atĩ kĩara-inĩ kĩa mahuti. Kĩara-inĩ kĩa mahuti. Na maũndũ maya mothe matihanĩkaga kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, mahanĩkaga gwa Kristiano. Andũ arĩa tugaga Mwathani witũ arogocwo. Na nĩkĩo ira ndĩramerire atĩrĩrĩ, he mũthenya manengerire Jeremia mateta atwarĩre Ngai. Atĩ andũ arĩa aganu rĩ matongaga nĩkĩ? Matongaga nĩkĩ? No ithuĩ. Kũracio nĩkĩ githĩ ti maũndũ ta maya? Nĩ Ngai wĩkaga ithabu. Akona mũndũ ũyũ nĩ ngũmũtheremia tondũ nakorwo nĩ mwaganu rĩ ngoro yake nĩ hingũkanu. Yes. Na nĩkĩo ndakwĩra tũgũthondeka kanitha witũ wa marigĩrĩrio. Yes. Kanitha ũrĩa ũtiranagĩrĩra. Kanitha ũrĩa ũcokagia ehia kwa Ngai. Yes. Kanitha wa kũrũgama na ũthingu. Ndĩrerire andũ ira atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria wakwa, atĩ Ngai ndanjanjaga bũrũri nĩ tondũ wa mehia ma ehia. Tondũ mwĩhia ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka oĩ ũkwĩhia. In fact ona Ngai no tha aramũiguĩra na Ngai ndangĩmũjudge, ndangĩjudge bũrũri nĩ tondũ wa mehia ma mwĩhia. No nĩ tondũ wa mehia ma the saints, andũ aya brethren. Nĩguo. Tondũ Ngai anjagie judgment na nyũmba yake. Nĩ ndacokeirie Ngai ngatho hĩndĩ ĩmwe ndĩraigua ndĩronaga ndeto gũkũ social media cia mũhunjia ũmwe na gũgagĩtuĩka ena mwana. No ndĩrona njamba cia wĩtĩkio. Nĩguo. Very true. Ta mũthuri tũtũ wĩtagwo Bishop Harrison. Atigĩte nginya kanitha gwake. Nĩguo. Agathiĩ kũũmĩrĩria andũ. Nĩgetha ngoro ĩno ndĩkore. Mwarekereria atĩa mũndũ nĩ tondũ atĩ warĩhia rĩmwe. Mũmũthinĩkanie thutha wa wĩra mũnene arutĩte wa Ngai. Twamũikia kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Yes. Na tondũ ona ithuĩ. Yes. Tũrĩ o ehia. Kĩo mararumwo Pastor Ng'ang'a. Yeah. No wakare. Nĩkĩo tũrerana atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa andũ gũcokia andũ arĩa angĩ kwa Ngai. Nĩguo ma. Tũtige kũmathinĩkania. Tũtige kũmathinĩkania kwa ngoma. Kwa ngoma gũtirĩ baida. Nĩguo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarĩkanĩra mathĩna marĩa macemanagia na andũ othe macemanagia marĩ ũkirĩrĩria-inĩ. Nĩguo ma. Tigana na niĩ. Ĩma. Nĩ harĩa gũkirĩrĩria gwaku kwarĩ kũnene gũkĩra gwakwa. Nĩ ma. Yes. Ndũnanyita? Nĩ harĩa gũkirĩrĩria gwaku kwarĩ kũnene gũkĩra gwakwa. Tondũ tũthomire harĩa tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, kiragĩrĩriai. Yes. Ta rorai ũrĩa mũrĩmi akiragĩrĩria. Rĩu hĩndĩ ĩno ya ũkirĩrĩria rĩ, twarĩkanĩra he mathĩna maingĩ mũno mũndũ acemanagia namo. Nĩ ma kũrwara, kũrwara, na ũru, kuona ũru, kuona wega. No hatirĩ step ũtaraheo solution. Tigana na niĩ. Tigana na niĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo wonaga wega niĩ nĩ ũru ndonete. No nĩ ũru wonaga. Rĩu thaa ici ũrona wega. Rĩu na ndĩrona wega nawe wone ũru. Kirĩrĩria. Oya. Kamũharike haha. Na karĩ Jakubu coke thutha hanini karauga atĩrĩrĩ. Ariũ a ithe witũ tigai gũcambania. Mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro nĩ watho acambagia na nĩ watho atuagĩra ituĩro. Hĩndĩ ĩyo ti andũ arĩa matarĩ ahonoku mararĩria. Nĩ ariũ a ithe witũ. Nĩ wapendwa. Na wapendwa. Ariũ a Ithe witũ. Twateithirie caitani wĩra. Tigagai gũcambania. Tigai. Tiga kuorota mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũcambanagia. Tũrĩkanĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa kanitha ũrĩa tũgũthondeka. Ĩĩ nĩguo ma. Nĩ kanitha ũrĩa ũkoraga mwĩhia. Ũkaga kũmũikia jehanamu. Ndagũthaitha. Ũkamũcokia kwa Ngai. Ũkamwĩra rĩu rĩ, ndũgũkua. Hapana. Tiwe wa mbere. Tiwe wa mbere. Na ndũgetĩkĩre gũthiĩ na kũu ũrathiĩ kwa ngoma. Coka kwĩ Mwathani. Ũka kwa Jesu. Thakame yake no njigũ. Ũkaigua kanitha ũramũria kwĩ mwĩhia wanaregwo nĩ Jesu. Gũtirĩ. Gũtirĩ ona ũmwe. No ti mũrũgame muge twamũthinĩkanie kwa ngoma. Nginya kĩruru gĩake. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya. Oh yes. Hallelujah. Ndiũĩ kana no tũhĩtanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtũria wendo, nĩ tũgũtiganĩrĩra, nĩ tũgũtiga gũcambania. Nĩguo Alex wa Jamii Bishori arauga. Nĩ tũkwenda kanitha wa marigĩrĩrio. Yes. Kanitha ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra andũ arĩa angĩ. Ndĩronire makũhũrĩte mũno nĩ bairũ cia tene. Rĩu Na no njega. Na brother reke ngwĩre, kwerirwo ngĩona mũtĩ ũtaraikĩrio mahiga nĩ ona citiguũragio hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mũtheremu. Aca. Nona hĩndĩ ĩrĩa wathiaga na mũgoteni. Nona hĩndĩ ĩrĩa wathiaga hoteli. Gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gũciguũria. Akĩhũra mwana wĩna mĩaka 10 wamũria. Ĩĩ, mwana wĩna mĩaka 10 na kũrĩ. Aguũria bairũ cia 1990. Atĩ nĩcio ũrenda kũ-judge nacio mũndũ ũrĩ thaa ici. No no gũkorete mũciari mũũgĩ. Ũrakenerera mwana wake. Tondũ agũkinyia mĩaka 10 na ũmũhũrage. Amũria kĩ? Na we wĩ hau. Ciaku irorũra. Tũhoere. Tũhoere mũthikĩrĩria. Oh my goodness, mũkorwo kameme kamwe gĩtũrĩtie ndagĩka 8 cia thinacara. Nĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo mũno. Maũndũ itekwenda ũriganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ. Ũkirĩrĩrie. Na hĩndĩ ĩyo ũrakirĩrĩrie wona ũru, hoya. Wona wega, ina rwĩmbo. Arauga atĩrĩ, tũkĩhunjia ũkĩira na ũmũthĩ. Nĩ mwahutia harĩa. Nĩ wega andũ makĩrwo ma. Akĩũria mwana we nĩkĩ? Nĩ mwana ũrĩa ũrahũra. Nĩ mwana waciarĩtwo mĩaka 10. Ũrĩcirie nĩ kaira. Rĩu rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo mũno. Rĩu nakorwo no kaira. Rĩu tiga gũka mĩaka 10, onakorwo no kaira. Anga nĩ tũgũthondeka kanitha. Ma nĩguo ma. Kanitha ũrĩcokagĩrĩria andũ kwa Very Ngai. true, very So may true. God bless you so much. Hallelujah. Na nĩndagatha Ngai mũno nĩ tondũ nĩatwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen and amen. Tondũ nake wĩhokeku wake nĩ mũnene mũno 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 mũno. Nĩguo nĩguo. Reke tũhoe. Reke tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ tondũ ũrĩa wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku Mwathani wega na mũtugĩrĩra ũgocwo mũno. Nĩ watwarĩria mũno Mwathani ũhoro wa gũkirĩrĩria. Nĩ watwĩra mathĩna marĩa tũcemanagia namo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ũkirĩrĩria-inĩ. Kũrĩ andũ monaga wega, kũrĩ andũ monaga ũru, kũrĩ andũ marwaraga, ona kũrĩ andũ Jehova Ngai mataragĩrwo mehia hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũkirĩrĩria-inĩ. No nĩ tondũ ũrĩa tha ciaku cirĩ nyingĩ, Mwathani wega na mũtugi nĩ watũũmĩrĩria mũno Mwathani. Twahoya Mwathani mwega na mũtugi tũhe gũkirĩrĩria, ta ũrĩa mũrĩmi akiragĩrĩria mbura ya mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa mbembe kana mbeũ ĩrĩa ahandĩte thĩ ĩkarĩkia gũciara. Mwathani ũguo nĩguo twahoya. Twahoya Mwathani mwega na mũtugi kanitha ũyũ witũ wa marigĩrĩrio, kanitha ũrĩa Ngai witũ ũrĩrũgamaga na mũndũ. Jehova Ngai kanitha ũrĩa ũrĩcokagia ehia gwaku nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani mwega na mũtugi nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru. Ũgeku kĩauga acio mete athuri a kanitha moke mahoe makĩmahakaga maguta, tondũ ihoya rĩrĩa makahoya metĩkĩtie Ngai witũ we nĩ ũkamaigua. Ũguo nĩguo twahoera mũthikĩrĩria ũyũ wĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrwaru. Twahoya Ngai witũ ũmũnyitithanie na andũ arĩa mangĩmũhoera makĩmũhakaga maguta, tondu wa wihokeku waku Kristo ni twagutia muno na twakwenda muno Ngai wa aria me muoyo ritwa riaku rirogocwo muno Jehova Ngai tugithie kuingira weekend ino mwathani twehotha moko-ini maku mwathani twahoera station ino ya Kameme mwathani uromitheremia makiria tondu uria wihokeku waku wi muingi ritwa riaku rirogocwo muno mwathani ona ithuĩ na ndungata iria tuma nacio guku wa weru na mundu gwitwo Joel na watoro Jehova Ngai na ndungata yaku Karitei mwathani ona muoyi witu wa video mwathani mwega na mutugi twahoya na digital team yothe ya Kameme Ngai witu twahoya witikire kumarathima riu Jehova Ngai twehotha moko-ini maku tugikuhoya mwathani utoria Jehova Ngai wahoirwo ni ndungata yaku Elija gĩaku gĩatwĩra atĩ arũgamirie mbura na ndĩigana kura na mathĩna marĩa Jehova Ngai maratũthĩnia ũrotũrũgamĩria tondũ wa wĩhokeku waku Kristo twagũtĩĩa mũno na twakwĩhoka twakwĩrĩgĩrĩra na twakwenda mwathani na ithuĩ Ngai witũ no ũtũrathime tondũ wa wĩhokeku waku Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen and amen. Thank you so very much, Mr. Wonderful. Wonderful. Akiago dedicated ruru na rwageithio nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Jeff Walesedi aturoga tekarago rwageithio nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Jeff Walesedi. Oh, Jeff Walesedi eh anjira ngũgeithie mũno twageithĩka mũno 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 asante sana na rĩu nĩ twagĩkinya twagĩtiriha tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ĩtanathira tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ atĩ ithuĩ ona twehia tũthiaga mbere ya Ngai tũkauga Ngai ndũkanduĩre na marakara. Thank you so much. Shirwa Uhuru Market Ngai akũrathime mũno. Junior wa Gĩthogoro rĩ. Atĩ Junior. Ĩ Junior wa Gĩthogoro. Wa Gĩthogoro. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno Junior wa Gĩthogoro. Yeah. Na mũkorogo John wa Elementaita. Felicitas Gĩtaiga na Teacher Dan. Ndũ aingĩ mũno. Yeah. Njoroge James nĩ mũthuri wa kanitha witũ. Ĩ na Sir James kwanja. Na Pastor Sir James. Anjĩraga athikagĩrĩrie gym. Ĩ. Ĩ kwĩyũmia na rĩu tigana na gym rĩngĩ. Ĩ. Nĩyũmirie mũno. Kamĩtĩtio kũmaco. Nĩ kũkoretwo six pack. Wewe, thiĩ kwenjeri wa hunjia kũnengera ũcũrũ wa gũkũrũra nda. Tigana na mwene na twakinya matu-inĩ nĩ ũngĩ mwerũ. Gũtirĩ tũtanganja. My brother Kinyua Maono Lance na Reverend Kamau kuma kũrĩ AIPCA. Wow. Na hara wamenya kama na wapa wa banana Ngai aromũrathima. Mũthuri wĩtagwo Mbũrũ wa Ngaita kũrĩa Kawangware. Acio mekĩraga speaker kũrĩa nja. Wow. Ĩ andũ othe makaigua. Ngai witũ Nĩ ndacokia ngatho. Thank you for coming. Thank you. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkoragwo kĩrathimo mũthenya wa Friday. Na ngakĩtĩkia atĩ Ngai nĩagatũhe ihinda rĩngĩ nĩgetha tũgĩcemanie. Mũthenya wa Friday. Ngai witũ arogocwo mũno. Nayo jeci ĩno ĩngĩ bwana wa toro Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. Nĩ gũthoma maandĩko wega mũno nginya makaingĩra. Amen. Gũthomera wake wa maandĩko. Atoro nĩ mũndũ witũ mwega. Atĩrarĩ. Ĩ atĩrĩ. We. Ndĩgwĩtwo Agekĩra thing'a. Ararĩthoma ngaigua ti ngathĩti. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩrĩ. Ĩrĩa nĩ ndungata Ngai ĩraruta wĩra mwega mũno. Very true. Na akoretwo akĩũrũra by the way akĩhunjagia mathoko-inĩ. Aya, ĩ. Ĩ, Okay. pretty. Yes, yes, Na Ngai witũ aromũtheremia Rĩu mũno. tũrora kũrĩa Makongo. Okay. Kũrĩa Thika. Wow. Athiĩ Makongeni. Tũtikũhurũka. Eh. Tũgũthiĩ kũhunjia. Athiĩ ahunjie. Ĩ, Araruta wĩra mwega mũno. Nake Ngai Ĩ. nĩ egũkũgĩa mbere na akũrathime. Amen. Kĩu nĩkĩo gĩgatũma tũkĩrĩhwo tũrerwo nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ. Tuongererwo muoyo ũtagathira. Yeah. Koguo Ngai amũrathime mũno hamwe na jeshi ĩyo ĩngĩ gũgĩũkĩte. Nawe mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa cihandire thaa 10 nginya thaa ici tigĩtie ndagĩka 2 cihandĩ wega thinacara. Gĩtĩ gĩkĩ ngorwo ngĩeherera mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua mena mũtheki ĩngĩ Pastor Ben. Ĩ, Pastor Ben mwenyewe. Pastor Ben. Onake nĩ akoretwo agĩtũrathima mũno gũkũ ũguo. Babu yu. Ĩ, Ũgakorwo mũthenya wa gũkũ Tuesday. Yeah. Akoretwo agĩtũrathima mũno. Na nĩ tũrakena mũno nĩ tabarĩra ĩno. Na Ngai arathime Kameme Amen. nĩ tondũ wa kũruta ithenya rĩrĩ. Ngai ambararagio rũcinĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩkũ kũngĩ tũngĩaragĩria ndeto cia Ngai. Imagine tũgoka tũkagatha Ngai. Kameme rotura. Kameme rotura. Nĩ gĩe favor. Na memerekia arĩa othe megũka thutha wakwa, Ngai aromahe favor na gwĩtĩkĩrĩka na magitĩre kumana na maũru mothe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga nĩ Ngai akũrathime mũno until mũthenya wa Monday tondũ rĩu nĩ twakĩingĩra weekend. Niĩ ndauma haha ngororo ya Nyaikuru nĩgetha ngakĩone cũcũ wa mũkimo. Wow, thiĩ muone. Ĩ, cũcũ wa mũkimo gĩkoretwo ũguo mara nĩ magego. Ndũĩ nĩ agĩkũrire nĩ hĩndĩ agĩkũrire na mĩaka 85. Rĩu ona ndamenyaga wega ona nĩ iteba ĩyo nĩ harĩa twĩciragia. Ngai arakũrathima mũno mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo ka Mũingĩ. Asante sana wapendwa. Asante. Na Ngai tũthiĩ na mbere tũtige gũcambania, tũthiĩ na mbere gwĩkĩra na hinya na tũcokererie andũ. Nĩ thinacara cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ. Thank you.